Niciiko cia unyitani wa kihinya wa ciana urehete mwandiki mukaru wa ministry ya Jeda Anne Wang'ombe thiini wa kaunti ya Nyeri kuria ciana cia tuhina tuiretu ithiete na mbere na kunyamario kimwiri undu uria utumite auge ni makugia na giikaro na arutani anene a mathukuru ma primary secondary na urugamiriri wa matura niguo kuhitana na thina uyu twatwa tugie na giikaro na atongoria mashukuru principals ya mashukuru nigetha tumere uria magiru nuko makira ciana kuhitukira alimu wao uria magiru nuko makira aciari kuhitukira the platforms iria mahetwo kono makamete aciari micemanio nigetha twaranirie na twirane haha niho thina uri. Mwena-ini wake murugamiriri wa atumia kaunti ya Nyeri Rahab Mukami akiuria atumia kugia na wigiririki thiini wa ureri wa ciana ciao na matibatie kurekereria ihunguio kurora ciana ciao kuona ici nicio twikite ndwira na njui cia kumanyamaria. Nyingi urakora mwana anyititwo ni ithe na mwana anyititwo ni kazini yake na mwana aranyitwo ni arata. Taru ungirora mwana uria wirigite kunyitwo haha witemere uria wirigite kuragwa gathi kurugurwo riri mundu ucio wamunyitite ni amwe koguo mwana ucio aririo ni mundu ucio ri ndaramwitigira kairitu kau nako ni waigua gaka kana guku kamakwa karingaini kana kau ni karoi mundu ucio koguo uria ndirenda kwariria atimia leke tutige kurira responsibility citu na ni uraigwa there are so many cases atimia maroima magatiga ciana ciao ciana underage gutire mwana utakinyetie miaka 18 wagirwo no gukorwo agitigirwo baba wao mundu ule wagirwo no guikara na mwana ucio ni mutimia muciari. Mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge na akiuria ndundu ya athuri gucokia rwe mukaro na kuheana kirira kuri arume kuona nio matwikite ne makuhia wa uhami wa kimwiri guku nao aria angi makiruta mioyo ni undu wa mathina. Toga ati haha ni handu harito tondu ti kaingi arume macemanagia kwiyaria kana kwaraniria no ihinda riri kurigana na tuona uria kuhanite uhoro wa kwiruta muoyo na kwiita uhoro wa ciana kunyitwo niturona ati no ginya jama na ndundu ya arume twambiririe gucaria njira ya kugia na cikaro cia kwaraniria na gutarana na nigetha tuone uria tukiteithania. Giko kiria kiamakirie muingi ni kuragwo kwa Bibi Tamara uria wanyitirwo kia hinya ituraini ria Kiawara na thutha ucio akiuragwo na mwikoiro akimuthika nyumba-ini ria aikaraga. Kuringana na ruhonge rwa ciana kaunti-ini ya Nyeri, ciana 15 ni nyitagwo kia hinya o mweri thiini wa Nyeri. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo.